Padahal tahu kok, Yeah.
kire o hanini choka choka ile nge tu hanini choka tu holere hanini o hanini to choka choka tu da o hanini haya choka tu o hanini age koroni o ikarete ne age koroni o ikarete ne age tiyo kinene rugama na iguru rugama na iguru age koro hatiri o dureka ada asio mana ga idani amba me matige leu leu twa be toroga mereu omu de tita mago bona maria mage mo fea bitu aya tulia kidogo aya na inegene dikereria ile u o ka nio no omu de tita mago bona maria mage tokaga guku mo fea bitu Mudenya wao mothe ni go gona ria kwira mwathani ni wega. Danona ado ike matwaretwo bururi wa India. Ona hari ado ike merire ngai atirira mwathani ukahonia ni ngai kaigo gona ria gucokia ngatho. No riria mahonire makiriganirwo tio mehonirie ni ngai wa mahonirie. O mothe ona we kuhinde wana rwara homa we. Ukirora malaria hende mwe ukiona ni magotindeka muno Nikoda kukuririka ni ole wanyitaga piru we wika nyoba ukera mwana ni haha wandu ta ngai no ga gucokeria ngatho no riria wahonire ukiuga tiga ni dagitari wakwa ni ne ingirathire ukiriganirwo ndo gwetaga dagitari wa gwetaga ngai umuthi tu akakuririka ni onere beka Hidiria watengeretie mwana waku thibitari. Riria wathia gukiraga ngai. Mwana ni honeria gaka. Hidiria mwana ni ekirio guo. Ukiambia kugana thibitari ukiugaga. Ni gutire kundu ingitwara kunge ingitwara mwana waku e murwaru. Tiga thibitari muna. Ukiriganirwo ni ngai wa gwikire. Umuthi tuoka igongona ria kwira mwathani ni wega. Ni tondu hena mundu wehetire mbere ya ngai. Akiuga riria mwathani ukahonia na nie ni ngacoka gukwira ni wega mwathani witwa rogocho ndienda wambe ureflect kuria ngai akurutete woe guoko gwaku na iguru oya guoko gwaku na iguru wira mwathani ni wega mwira ni wega ni kuria undutete mwira ni wega ni haria unginyetie ni ndakwihokera kuria urandwara Mwenye wao mwenye mtuwewe kama hudu leto mekaka mufia vitu Todo mwenye tukete kwira mwangani niwega Ni todo wa mwenye wa ingiride degeri itari ya bere Agishoka na dhayo Nikuli nika na hende tuwaze nikaka mwono Nake na mutumio yu Ogwe tuwani na wama ina Noyo nwe mutumio yu na tolete yalekia giva Warebeka Mwangani ya ramutu wa India Litari ya bere Na ramu shokia aramutwara ri India ritari akere na aramucokia wa Joshua kinjira muthenya turia ndathiete India last year mweri wa gatatu mwaka mugima wathira ni tugeka igongona ria kwira mwathani ni wega umuthi tutinoka kurira tuka kwira ngai ni wega tondu ni igwite mahoya maitu na gatuhoneria umwe witu riu tuka kumwira ni muinywe ati andu aria ingi maneka magongona Ni toy mutumio yo aturete atwekete mugani witu wagitio na kali atwe tubesa tunini ohedi rudu witu ohedi agoka na kohe murimu atindikira mutumio yo nginya ngari ida ici ndi muonaga akiuga reke njethe uba leo tuoka gukwira ngai ucio uka gucokeria ngatho ena hinya wa gucokia kiria giothe giaku kiorire ngai ucio uka kwira ni wega Ena hinya wa gucokia kiria giothe giaku kiurite. Atuya moka na mahoa moka gukuhe mahoa riri urona. Ona ndio hende gukuinagwo no wanengera riri. Unu mudu endaga ndimuhikie. Unu no gina kono mudu endaga ndimuhikie akiuga. Ona nikara koko ko hi hore ya we mwe
Mundu ucio waraheirwo ni agiuke eonanie. Oh no. Ah oyo tiwe. Thank you. Tuga kwira mwanani ni wega. Niendirie muno. Wazikuta mukweli hii meenda. Na ili shaenda. Leo na kitio kinene tuga kwira mwanani ni wega. Ndaramenya atugetirito meguko. Thank you muno Sara, may God bless you. That was on a lighter note. Nda hikaririe tene. Oh, ndo makuhikania gikenina. Ingi na na no ahikire. Na muthuri waku nda gwitikia wi muhikuo kia njurie. Thank you so much. Then na kitio kinene to ina rwimboro mwe. Na to ko ina rwimboro wa Ruth. Wa mama. Negeta kuria gwothe twonaga gucokeria Ngai ngatho. Mwathani atorekere. Etiguo.